mwĩtũro ũrĩa mũragĩthomithia na kũragĩtuĩka atĩ atumia a rĩu matingĩikaria atĩ gĩthere kĩhĩe ũrĩa ndonaga maitũ agakiuna agagĩthiĩ akagetha mbembe agathandũra agahuha na gĩtarũrũ akahuha mboco nĩarĩrinda na nĩarĩkĩhagĩra kĩndũ thaa 8 mwarĩkia kũrĩa ranji nĩagũkĩhagĩra kĩndũ thaa 8 na gĩgaikario kwa ihinda rĩrĩ nĩ kuga atĩa ũhoro wĩgiĩ kũharĩria na ũhoro wĩgiĩ mĩrugĩre tondũ wagweta ũhoro wĩgiĩ environment nĩ njũka no kaũndũ ũgĩkorwo ũgĩtwĩra ũhoro wa nginya mĩciĩ itũ tũgũikara ningĩ na ndagĩtarĩ Kĩnũthia Njenga karibu sana ndagĩtarĩ. Asante sana nyambe ngeithie mwĩroreri na mũtũthikĩrĩrie handũ hothe again tũgĩcokie ngatho kũrĩ Royal Media na timu ya Kĩmũrĩ nĩ gũtũhera opportunity ĩno ya gũthomithia na kũhe andũ aitũ ndeto. Nĩ ũhoro mũnene na mũthuri wĩtagwo Paul Mũnyambu wa Gatwanyaga anjĩra ndangiuma tondũ naigua ta tondũ rĩrĩa aragĩa Ngai nĩ mũteithĩtie ũhoro wa COVID aigua ta akũmenya ũhoro wa kwĩgitĩra mũno ũhoro wĩgĩmainie na COVID. Ndagĩtarĩ ndanjĩra tutanambĩrĩria rĩ harĩ mũhĩrĩga wa ngui wĩtagwo retrievers golden retrievers nĩ harĩ tũgui tũnini twa brown ũguo twa goodish tũngĩtũirũ tũtungu nĩ kũrĩ tũngĩ tũirũ tũtungu ona I think nĩ Obama warĩ nako kana nĩ Joe Biden. Very intelligent. They are very intelligent. Nĩkaugua akĩona rĩ ingĩkũria nĩ nga identify mũhĩrĩga wa ngui ũrĩa ndĩrenda ndikwenda ingĩcia mũthuri wĩtagwo Njui wa Mĩgwera ikoragwo cigana njaũ icio ndĩrona ta ingĩkĩndĩa na ngĩkĩremwo mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩtarĩ hihi ngĩkumia tu nja ũhoro tondũ ũthomithagia Jomo Kenyatta University tatwĩre nĩatawĩka JK wake. Thank you Ndĩritũ niĩ ngoragwo kũrĩa Jomo Kenyatta University na niĩ ngoragwo nũgamĩrĩire department ĩtagwo ya environmental health and disease control na nĩkĩo nyambĩrĩirie na kuonania ũrĩa tũkoragwo tũkĩrora marĩa matũrigicĩirie na ũgima waku wa mwĩrĩ na ũrĩko inyitaine na ũrĩa mĩrimũ yũkaga na ũrĩa tũkũhota kũrigĩrĩria na njoke nyongerere atĩ ngĩrũgamĩrĩra department ĩno nĩ tũkoragwo na ĩtagwo School of Public Health kana thukuru wa Public Health na nĩguo tũkorwo tũgĩthomithia maũndũ matigaine nĩguo ũcio wa Public Health ĩta Bachelors of Public Health tugakorwo tũgĩthomithia Community Health tugakorwo tũgĩthomithia Health Records and Information Management tondũ maũndũ mau mothe makorwo manyitanĩte ũkĩruta tondũ tuga twĩ bakery nĩ ciana tũraruga nĩgetha tũmahe ũmenyo koguo harĩa Jomo Kenyatta nĩ tũkoragwo na program icio maũndũ-inĩ ma health na nĩ tũkoragwo tũgĩ-produce andũ aingĩ mũno na gũkũ nja arĩa makoragwo makĩruta mawĩra ngũrani rũhonge-inĩ rwa Ministry of Health o hamwe makĩrutana na partners nĩ NGOs na reke ngwete atĩ cukuru ĩno ya Public Health under Jomo Kenyatta University ikoragwo rungu rwa College of Health Sciences na College of Health Sciences nĩ kuga nĩ college ĩrĩa yothe iroraga akorwo nĩ nursing nĩ public health nĩ nutrition ikarora medical medicine tondũ public health ikoragwo health ya mũndũ ikoragwo ĩgayanĩtio maita merĩ kwĩna na nĩguo rũhonge rwa Ministry of Health rũkorwo rũgayanĩtie kwĩna preventive side na kwĩna curative. Preventive nĩ kuga kũrigĩrĩria na nĩo maũndũ marĩa public health tũkorwo tũkĩrora tũngĩrigĩrĩria mĩrimũ atĩa tũngĩhota gũkwĩra atĩa nĩgetha tũhote gwĩka kĩndũ twĩtaga health promotion tũkorwo tũgĩcenjia behavior ya mũndũ kana twĩtaga behavior change behavior ya mũndũ na gũkwĩra ũngĩkorwo nĩ ũkũrwara na ũngĩikara ndũgũkorwo ũkĩrwara o hamwe tũgakorwo tũkĩrora angĩkorwo nĩ ũrarwarĩte rĩ tũgwĩka kĩndũ gĩtagwo rehabilitative health kana gũcokereria ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ ũrarwarĩte ta rĩu arĩa othe mararwarĩte COVID nĩ tũkoretwo mũno makĩarĩrio nĩgetha matigakorwo na stigma matigakorwo makĩjitenga kana magĩtengwo society-inĩ oroho matigakorwo makorwo makĩhona na ihenya na makorwo makĩ-integrate kana magĩcokio community-inĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa warwara mĩrimũ ĩmwe ta rĩu ũguo COVID ĩkoretwo kuo nĩ gũrakoretwo kwĩna stigma mũno ũkaigua kwĩna COVID sisters, COVID village, COVID town
na nĩ ũndũ ũrarĩ na kĩeha mũno koguo mau nĩ mamwe ma marĩa tũkoragwo tũkĩrora kũrĩa Jomo Kenyatta University na tũgakorwo o rĩngĩ tũgĩka kĩndũ gĩtagwo research na research ĩrĩa twĩkaga nĩ kũrora tarĩu twĩna team ĩtagwo modeling team na modeling nĩ kuga tũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩroka rĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na njĩra ĩrĩkũ nĩ mwaiguire kĩndũ gĩtagwo curve tugakorwo tukiuga twina normal curve tukaigua tugakorwo tukiuga twina positivity rate igana ũũ nĩ kuga atia ũguo nĩguo tũkoragwo tũkĩrora ta timu ĩyo tũnyitanĩte hamwe na timu ĩngĩ koragwo University of Nairobi na KEMRI Kenya Medical Research Institute nigetha tukahota gukorwo tukirora ugima wa mwiri uria uguthiĩ oroguo tukikaga research kuri Jomo Kenyatta ni twika collaboration na tuko collaborate na ruhonge rwa rwitagwo wa KEMRI Kenya Medical Research Institute tugakorwo tukithomithia program cia masters na PhD cia gukorwo tukirora tugithomithia epidemiology niyo ya mirimu kwa mirimu ria yukaga no ria hanikaga no ria tungirigiriria oroho tugakorwo tugithomithia international health na tondu health kundu guothe yaruma ikoragwo itari na ngurani muno koguo ona pandemic ino rokire kana king'uki giki ya COVID-19 ona kio kihutitie kundu guothe koguo ni tukoragwo muno tukirora ati internationally ni mariku maturigiceirie na tugwika atia nigetha tukorwo tukirigiria mirimu ire ngikorwo igiuka niyo twitaga imported diseases na ni communicable tondu ni mirimu ire ikoragwo ikinyitania kuma mundu umwe nginya ucio ungi na oroho twakorwo tugitrain new public health tukuhota kulinkia atia kana kurora environment yaku hari uraikara uri uraria na microorganism kana nyamu iria ta virus uguo ikosaga irarehe murimu uyu tukorwo tugikatia nigetha maundu maya matatu tukorwo tukirigiriria ndukanyitwo ni murimu nigetha ndugakorwo ugithie ruhonge rungi rwa curative ka guthie kuheo dawa na ngwiciria ni kuo ndagitari akoragwo agitumunda cindano Enjoy tutanagitiriha no rigi twira hari ciana iria irakire KCSE nigenda ukijoin university githomo kihana atia ni courses ire kuhima ikorwo magika haria muthiini tuko tukira maundu matiganite ningiona horo igie ugwa gweta players they know disease control thirikari health practitioners NGO society na individuals ukora horo igie policy issues equipment funding pharmaceutical companies tugwa horo igie vaccines kurathi atia na ningine tukora tukirora horo case study tariwa korwo ta COVID-19 yokoro ugwa yatutiga oro ugwa kana hihi ni kuri lessons learned no gukora twikate ni rathi gicenjagia taru twameta ati COVID ya India ingikwerera ya Kenya hina itwe tuko tugikate twara gukwa nenge akari anga variant ndegwa ndo makibate variant ngero acha ti variant anga ne variant negetho kudio kana negetho kana iwe maregetari no horo wa wate ate thaicio ngikorora kana wathimure andu maracia wena COVID does it mean that COVID-19 yoka mirimu ta cancer mirimu ta rohayo ate ne yathirire ndu ndagitari haria turi state of the ugima wa mwiri haria turi ukiri mathibitari-ini twiha tondu ona ministry ugutikire kugaragia no COVID na twerirwo muke kaga kuonania uria turoiga na nyo mukagenya riu tutakaga mitambo either minister oka kana CS tugatwara mitambo no gutirire tuingi maita maingi tuheagwo o tiga cases ya COVID hihi kuhana atia ni kuga hii mirimu ta cancer ni athirire ate COVID yoka ri mirimu no ikigithira shukari hypertension kuhana atia kuga COVID yoka mirimu ino ngene yathirire aca na ndigwiciria ona I do think kahinda gako ngirora mirimu ino ingi ni hingo eroraga andu more than uria yoragaga mbere ya COVID yoke kiria giekire ni ati COVID ni murimu mugeni na ni murimu uragia thirikari ugiete thi both hari ugima wa mwiri na even financially economically ni ugiete thi yothe na kiria gitumaga wone muthenya tukionio o uria kurathie niguo tuhote kumenya to ungirora hari ku surveillance kana disease surveillance ni hari mithemba mingi na
hari thirikari uria reka especially na covid nino active surveillance neno ni hari rathi hari andu-ini ikoya data igokega tumenyithio uria kuraria ni kurathie niguo tuhote kumenya ni atia tugwika niguo tumenye kumenya status ya murimu uyu. Covid murimu uragia every department no ratugia tondu ungirora uria urahiana. Imagine murimu uyu ni ta mwaki wi githaka na propagated approach iria covid ireka ni ati gicinga giakio China giathire thi yothe, giakio UK gikire variant iria ya UK igithie thi yothe, igithie most part of the world. Riu iria kiria kirakitio kuria India ungiaria mabũrũri ta Nepal, bũrũri ta Sri Lanka iciriganitie hau, murimu ucio ni utengerete mwena ucio na uria you have to monitor active surveillance ya murimu eno no nginya. However tutiagirirwo ni gukorwo tukiriganirwo ni mirimu eno engi tondu njamba ingikwira ndagika eno mirimu iria okorwo ni cukari, okorwo ni pressure, agikorwo ni indo ta cholesterol, cancer na andu icio, andu aitu ni manjirie gukundera hari guthie thibitari, guthie gucekwo na kurumiriria ndawa uria magirirwo. Na the problem we have ni ati mirimu ino no guthie rathie na mbere, okorwo ni cukari na pressure no iragutha ciiga cia mwiri iria itagirwo ni gukorwo ikigutha ta okorwo ni maitho, okorwo ni ngoro, okorwo ni higo na indo icio ingi. Cancer no go spread iragithie na go spread. No menye cancer nyingi hakuhi ciothe inginyitikira stage 1 kana 0 ni honagwo almost all the time, no riu iroka icereirwo. So kiria ingiuga na andu no marakua. Ungirora an average ya mirimu iria iroraga andu iari no compare na covid ni andu no marakua ni undu wa mirimu ino yari kuo mbere. So tutiagirirwo ni ku sight hari mirimu iria irari kuo mbere yo mugeni. At the same time tutiagirirwo gukorwo tukiriganirwo ni mugeni tondu murimu ni mugeni even ona kuri mabũrũri maria developed, na nikio rona turenda kumenya twiha by kumenyithia andu o muthenya uria kurathie andu ni mararirikanio. No tungira kuonio hau TV ni toge kwirwo radio ni tugutua no athirire to tutireka atia na thirikari ina responsibility ya gutumenyithia ni no nginya na no nginya andu aitu mamenye ona gwiking'uki ona kwina ki okorwo ni maranyua ndawa, okorwo ni marathia gucekwo, okorwo ni maraheagwo kimo, ti kuga ati cancer ndego spread kana mirimu eno ngindego spread na guthie gucekwo kwanja because andu ni morite Ndogimo prostate niguo brother ni aroria mathimo kila kitu mathimo ina maneno ndagoke anyitwo ni covid health seeking behavior akora andu ati wina karuo no kauga kawadi kama nejire guku to ndathie kuria mundu othe urarioneka mutwe mundu othe urakorora tota kugomana kuria ngia murimu. Health seeking behavior watu kandu nitamaretigira tiga hihi aiguire ni ahotwo ari thibitari akandu matirenda guthi na ndo itumamenye gutire thibitari tahetwo guidance ni Ministry of Health tondu twagirirwo ni gukorwo andu magispacewo, twagirirwo ni gukorwo makiheo mai, makiheo sanitizer na mundu wothe gutire wagirwo kuheo service atari na mask. So as long as ni uroya those basic measures cia gwikira mask, kuyoga na go keep distance ri murimu nduthia umbukite tieto wathie thibitari gukora kuu ukiumbuka aca. If you take measures ndukugia na risk ya kurio ni kamutwe thiko 2-3 mundu agithondekaga kuimba maguru akauga aca na guthie haria Joe pharmacy ni gukiheo gatawa kari kuheo kuimbuka. Kiuria kiria njamba kumuria urario ni mutwe niki no cio twira waku wi murwaru kumenya urario niki ni uthie thibitari wa mbeca ko tondu waginya kamutwe ntugutwara thibitari ni kwaja kau niko kagirwo ni gutengerio tene tondu ni hari gutire mundu tino magukira mundu ario ni mutwe. So agoni ario ni mutwe heno ndu mwiri waku witukaga ukorwo na ndanjuru ugethwo homa aria bararaga migwe-ini hangover tutumetwo twa kawaida as kana mutwe wothe ne bati ungikorwo mutwe wothe no akira one thing mutwe tungiuka tugetari mutwe niki kigituma njugere kethi ngacekwo mutwe. Number 1 ungirio ni mutwe utari wario niguo mbere worst headache ever ukoria mundu gani ndirario ni mutwe to utari nyondo irahura rira guku no agirwo ni guthie thibitari. Agikorwo mutwe ni ura associate na thiurura, ni uratahika,
ni uraguthitwo kana ukagwa ako mutwe uyu no anina thiku imwe na still driver ni ura affect maithori urona mutwe ungikorwo ni urako back to a point ureciria gucaria kapana ndo hau no nywe ringi ingira thibitari na nduguthii tiete no nginya uthii thibitari ici cigoko nene ona ka dispensary kau ke hau thi wa biose kororwo niki ndagitari teke tuke maundu ndira tutindaga tukira andu thiini wa radio Inoro ona minister akuria gwito twenda gwikara tukiririkana kiate minister wa health of Metenyiri ndora gwikara tukiririkanagia andu citu maundu mahuthu muno ndagitari ndaiguaga ngikura gwithamba moko twathie nathari wauma kio gwithamba moko utanaria gwithamba moko ati covid iratucokirie hau tageria kwa ndandura hindi no turerwo hi gwithamba moko gwikira methiki kwa haguthie kuri andu-ini social distance toguo murona tuikarite guku ino ni public health kadeke ici ito tumaundu andu ati uroka urareherwo ni mundu kamara chambo tukangeithie na tene ungirerire mundu kurera wo imweti no ngeria na muthuri mwata wa kurugamirire thibitari ici nene aranjirire mirimu mingi ati ukaga na njira ta icio kuhutania kurura gutinda uria tutindaga tukihanga muno ati thutha protocols ici kuhuthirwo thiini wa bururi igacoka nathi tatwire niki giki uhoro wa gwithamba moko niki gutumira sanitizer niki tondu ngwiciria ino nitere urungura maundu maria ugithomithagia regio jamba ya wira na nyambe njuge hindi ciothe toguo ndagitari auga tugicoka hau thutha kidogo he bata muno riria wona ukirio ni mutwe kana wina kaundu kanini hanyuka tondu nie njuga mwiri wa mundu koragwo hana ngari wona ngari yakwo nye check engine ndungithie nayo ringi kana wathi nayo ni urikaraga ukiciragia ngari ino ndiri sawa uguo na mwiri waku riria urario ni mutwe kidogo kario ni nda ukamenya hena kindu kinena nene irakwira ni ga signal niko kauri ga signal kau na gatiagirwo ni kuignore kana ndagirwo ni guikara uguo ugerekenye tumai tuhio jikare ni he bata muno thiururu na gwa tha ici in fact no ngirio ni mutwe hena bata muno nene muno makiria wambe uhanyuki uthio karuru ndo imboigwa ginya kwina clotting ya thakame koguo ndukwenda gukinya hau na woria kiuria kiega muno murimu uratucokirie back to basics tushitaga small doable things tondu tunini twikikaga na tondu mirimu ino tumitaga ya kugwatania kana ni communicable diseases ni koragwo iri a great threat kana ni koragwo igumeire the health system gwatha ici he handu turakinyite Kenya tugakorwo mwene itu CS wa health aratwira riu ni ihinda ria wihuge tondu ginya itanda gutiri we wanyitwo ni corona urathie ugetio deposit thibitari ya 100 nigetha wetherwo gitanda no na wina cio bado gitironekaga ngenda kuga turacokire haria tugaga back to basics ate maundu maria tuonaga na tene rekejuge maundu maya mambirie na alma mater declaration ya health na niguo Kenya turi signatory na yaroraga ikona ati it's only through health kana no kuthaitira health ya mundu wa kawaida igiteithiriria uthii wa na mbere mabururi-ini mothe na koguo undu wa mbere riria turarigiriria mirimu tugwika the small doable things nigo nyambire kuga kwina prevention kana kurigiriria na kwina guthondeka ninde wa kurigiriria ndagitari ni wa kumunda cindano athondeke no riu ingirigiriria wega ri tutigukinya kwi ndagitari na nyambe njuge ni gukoragwo iri very expensive kana ni kuhuthira mbeca nyingi muno guthii thibitari na gwatha ici in fact unginyitwo ni corona insurance ndiragukava ni ona ina insurance nene ri ugukorwo ndiragukava na ni ukwa admit no ni ukubatara wethe mbeca handu hangi nigetha ukorwo ukiriha thibitari no ngikorwo githii ICU for example I think minimum area ungikorwo spend uthiete ICU private hospital ni around 250,000 dagitari na ungithie public ona kuno ugo spend na koguo ngenda kwira muthikiriria he bata muno wa kurigiriria na kurigiriria guku riu ngoka kwi
tunyundu tutu tunini mirimu eno communicable kana eno tuheanaga kuma mundu mwe ucio ngiri ni irigagiririo na tundu tutu tunini muno na nituo kuyoga moko ta imagine kuyoga moko na thabuni na mai maratherera na nituga muno maratherera nigetha ndugakorwo ni menya thaici ni kuraura ndugathie hau hena itombo ya hau hanyu uthie wiyoge moko uge ni weyoga nduneyoga na tugicoka tukiuga ati kuyoga moko it is both a science and an art ni science na ni art ndirageria gucoka na thi nigetha mwiroreri unyite ura ndirauga ndugathie tu aigeito tuhitukagia mai withambate aigeito tuhitukagia mai tukalifarifa tugawe tukehura na ngo tukawe tuyoga nduneyoga ire science wagirirwo ni kumenya ati hindi ya korwo wina virus guoko-ini gwaku ri virus ni kuonaga protein gakoragwo ho na niko kahotaga kamihotagithia kwinyitirira o handu hothe haria yathie na nikio tugire ginya surface ini ni gukorwo ikinyitirira koguo nigetha ukorwo ukieheria protein iyo no ukorwo ukiuraga virus ino ri ugwika atia no nginya ukorwo ukioga moko uria kwagiriire wa mbere uthererie mai metapu-ini na tha icio na koguo ni gutikire tapu ri kamutungi umude na kamucumari no cokie kamucumari hau hagie kamunyerere ka mai wambe wihake mai mau ugunyie guoko ucoke woe gathamuni gaku wihake wega wehaka na wihake biu nginya utigirire ni waruta kindu gitaga foam ka niguo muhoyo waruta muhoyo ucio ri uthigithe biu niguo tugaga guthigitha palms nicio ici wari horo wa guku guku palms ici ucoke gatagati ga ndwara ciaku ka twaku ri ni gakoragwo pia kena giko kingi muno ukorwo ugikira ginya pressure nigetha ukorwo ukiruta giko kiu biu ucoke haha thutha guku ni kundu kungi gukona giko kingi muno guku ndagutakigaithagia andu guku gutigaithagia andu no ririkana hindi iria na tondu mundu wa kawaida ni twihutangagia muno ginya maniuru na kanwa ego turaugaga avoid men near mouth eyes and nose ndugakorwo ukihutia men mouth eyes na nose kana niguo kanwa gaku maitho maku na maniuru na turagwo ndi tondu virus ino turamiruta na kanwa na maniuru riria wathimuka riria wa uraria ukikorwo wina virus iyo ni gukorwo kiniminja na ni virus njeru no tha ici ni koretwo kuo ihinda inene 1 year plus na tha ici science iri ku ni ronania ati wakorora ni uminjaga virus ino kana matama nutaga ndiho nene fiu na iri gukorwo igithie up to 6 to 9 meters na angikorwo ni gukorwo ukiaria tu 9 meters between 6 and 9 meters dagitari na no watihuka fiu ni ugukijio kuria tondu watihuka tarika inini watihuka no ya bagitihukaga na ndwe na nginya handkerchief thaici ndirari uguo matamako mahota gukoma magikinya close to 2 meters kwaria tu tondu ni wakorwo na kuri andu ingi muno makona mata maingi muno kanwa koguo ndikuo wahota gukorwo ni wehutirie ningi wakorwo ugicokia guoko koguo nikio gukona gikona nikuo kubatara guthambia wega agene memiragia na ndikuingirira men muno kana arume muno no atumia ni makoo muno na sanitizer na handkerchief haria kana ga serviette no ni wega hindi ciothe kuyoga moko riu warikia guko no twakinyia guku twathambia guku gatarathini gatwara twacoka twathambia guku na thamuni uria na muhuyu uria wacoka woka nginya guku ikweri guku na tondu tuhaga guku kuigaga thari ona kuo nikuo ni gukona giko kingi muno ucoke guku ndwara-ini ta ithuĩ riu ni twendete kuiga ndwara ndaihu uthambie guku ona rimwe ni tugaga uthambie haha tondu haha ri ni ukorwo ugigathwa biu na muhuyu ucio ukorwo ukiingira guku nigetha tuhote tu kuruta protein iyo ndauga na gukorwo tukiruta giko giothe wakirikia uguo wothe ri ucoke urani mai maria na tugaga kuyoga moko scientifically ni withambe at least for 20 seconds ndonire ta kuna mundu reka ati utuiria wa gwithamba moko nginya PhD level na gwithamba tu moko tondu gwithamba moko ni tuo jugire small doable things ni kaundu kanini muno na wahota gukahuthia
na niko karakorwo akorwo ndukwiyoga moko ri niko karakorwo gagi introduce germs icio mwiri-ini waku na ogwo one of the doable things ni kaugwiyoga moko wa keri ni tha ici tuga kuhuthira mask no muno ri ria tureka sanitation tugaga atia maria maturigiceirie wathie kioro tari kwithamba moko ri twagire kuyoga moko for critical times wathie kioro kamuirorie ugicenjie mwana diaper kana niyo tugaga napi hena bata muno wiyoge moko na ono ngiathimura no male ngiathimura kana ona waikarakara ikaro kiyoga moko so for critical times no hindi ciothe ungihota kuyoga hindi ciothe ta tha ici uguo turauga hindi ya corona ethambe moko hindi ciothe uri ongi ni kuhuthira mask na mask mbere-ini ni thiri ona thirikari ni atwirite ithuĩ tũtingĩhota kuhuthira mask no ni kwari na shortage nene muno na tha ici kwanza ungikorwo ta kuhuthira mask ni gukorwo gifainwo 20,000 shillings na koguo he bata muno ukihuthira mask yaku uramikira atia amwe aitu tumikagira twikagira ka mask haha wekira ka mask gaku uguo ri uragacuhia hau ndũnerigĩrĩria kana ũgakorwo wagekĩra nginya hau gũtirĩ ũndũ weka werigĩrĩria tu kwaria no maniũrũ rĩ angĩkorwo he mũndũ uma na virus ni athimũra ũrĩa tauga rĩ ni gũkũingĩra thĩinĩ na maniũrũ mask yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo ũguo na mask ĩno tũrekĩra rĩ ĩkorwo ĩthiĩte nginya haha chini-inĩ na ĩkorwo ĩthiĩte nginya igũrũ rĩa maniũrũ na haha igũrũ nĩ ũiguaga gacuma keho ũhihinye gakorwo gakinyita maniũrũ maku wega nigetha gũtigakorwo na space haha na space haha ona rimwe ni turauga nigetha ukorwo na more protection ukorwo ukimikũnja uguo ndauga ugathondeka X hau nigetha kurigĩrĩria ati haha ni anyita angĩkorwo we mũthuri na wĩna nderu ndaihu hena bata muno enja nderu akorwo ndũgũkĩenja rĩ make sure kamask gaku ni gathie nginya haha thĩ wa chini ucicokanĩrĩrie ucige thĩ tondu nacio no igũkĩgucia angĩkorwo he mũndũ njamba ya wĩra ũgwathimukaga rĩ na nderu irĩ nja rĩ na nderu icio nĩ cianyita virus rĩ ĩgũthiĩ tu na tugaga mask ũrute tu hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩa haha nĩ njũĩ nĩ tũigĩte distance wega nĩkĩo tũrutire ũrute tu mask hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩa na warĩkia kũruta mask yaku rĩ na tondu ndĩramenya kana wĩ mũrwaru kana ndũrĩ mũrwaru rĩ ga sanitizer gaku rĩ akorwo uma na nja wambe sanitize ucoke urute na waruta mask ino tondu ndũrĩ sure kana wĩ mũrwaru kana ndũrĩ mũrwaru rĩ umĩkĩre nĩ turauga disposal tha ici nĩ ũkũbatara gũkorwo ũkĩmĩkĩra karatathi-inĩ ka nylon no wohe nigetha virus iyo ndĩgakorwo ĩgĩona escape na ngiuga ũguo njuge nginya andũ arĩa marakorwo magĩkinyĩte gũkua nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 ni makoragwo magĩkĩrwo kĩndũ twĩtaga body bags mũndũ ũcio ndarathikwo atarĩ na body bag kana nĩ iratathi airtight na kĩng'ũki gĩkĩ gĩtũcoketie harĩa twarĩ hĩndĩ ya HIV and AIDS hĩndĩ ya mũkingo tondu mũndũ angĩakuire nĩ ũndũ wa mũkingo no nginya angĩekĩrirwo body bag-inĩ ĩyo nigetha virus iyo ndĩgakorwo ĩgĩka kĩndũ twĩtaga dispersion kana kuma mwĩrĩ-inĩ na gũthiĩ gukinyira andu aria angi kana nginya surfaces-inĩ na to no ũrĩhutia hau thutha-inĩ tũgĩkorwo na andũ metagwo men in white ni ithuĩ acio public health ni ithuĩ arĩa tũratirĩini kũrĩa metaga health ni wacia health ndĩrauga hĩndĩ ĩno ya kĩng'ũki kĩa covid nĩ kũrakorirwo na andũ marekagĩra white fully white magĩũka gũthikana mũndũ waku angĩakuire ndwĩtĩkagĩrio kũmũthika no nginya ũngĩakorirwo ũkĩrwo andũ acio a white no nginya moke twĩtaga andũ nĩ ng'o magekĩra nguo icio tondũ nĩ nguo ikũmarigĩrĩria na twekaga ũguo nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga IPC infection prevention and control na hĩndĩ ciothe rĩrĩa tũreka ũguo rĩ nĩ gwatuĩkaga nĩ kũrakoretwo no nginya mwĩrĩ ũcio ũkorwo wĩkĩrĩtwo body bag-inĩ ũcoke wĩkĩrwo harĩa ona ũngĩathire mocarĩ kũgĩra mũndũ wanyu rĩ mũtiĩtĩkagĩrio kũmũhutia no na tha ici rĩ mwĩrĩ ũcio ũkoragwo ndreseirwo kũrĩa mocarĩ no gaikio ithandũkũ-inĩ rĩaguo koguo ona mwainũka ona ũngĩhutia ithandũkũ bora gũtirĩ na dispersion kana wahutia ni ure sanitize kana ni ure oga moko hindi ciothe ndũngĩnyitwo ni virus ino ũgĩthiaga na tũmaũndũ tũu small doable things kĩoro kũrĩ andũ makoragwo na thĩna mũno in some communities wa kwaga cioro na koguo hindi ĩrĩa gũtarĩ na cioro turauga kwĩna andũ mekaga open defecation ka gũgĩthiĩ na kũu ithaka-inĩ na ũngĩkorwo ũrathiĩ ithaka-inĩ na nginya andũ reoga moko rĩ mĩrimũ ĩno turauga ĩnyitaga andũ no nginya ĩkorwo ĩgĩkũnyita na we ta individual no ũkorwo ningĩ ũgĩtransmit mĩrimũ ĩno kũrĩ andũ arĩa angĩ
na nĩ mĩrimũ kinya cholera ona diarrhea dysentery kuharwo na noho nĩngĩenda kuga atĩ nĩ gũkoragwo hĩndĩ ciothe kwĩna ndagĩtarĩ akĩrĩ haho nake nĩ tũngĩrora mĩrimũ na njĩra igĩrĩ. Wa mbere kũrora mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo na signs and symptoms ihanaine kana nĩcio dalili ihanaine, na mĩrimũ ĩno ĩngĩ ĩrĩa yũkaga nĩ ũndũ wa tũmĩtaga epidemiological classification kana kũrora mũrimũ ũcio ũkaga atĩa, nĩ airborne kana nĩ ũrĩa ũgwatithanagio na kuma rĩera, nĩ waterborne nĩ maĩ magĩkonyuire nĩkĩo wagĩa mũrimũ ũcio. Koguo ngĩgweta ũguo na zoonotic nĩ kuga mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitithanagio kuma nyamũ nginya andũ, na koguo ona COVID-19 nĩ twakorirwo mũthenya ũrĩa ũngĩ tũkĩrwo kwĩna lions nĩ cia which countries is this irakorirwo ikionekana ciĩna COVID-19 na koguo hena bata mũno makĩria tondũ tũu twĩtaga small doable things ndũgĩtwĩke na wĩherania na andũ totha ici rĩ, you know in Africa ngwĩciria mũndũ ũrĩa wathomire tene mũno njamba ya wĩra nĩ mũkũrinũ to mũkũrinũ kuma tene wathiaga kũmũgeithia akwĩra iganĩra ũguo ithuĩ ndarĩ na ũru no akwĩra iganĩra, no rĩu ithuĩ twakinyire handũ tukĩingĩrana mũno na nĩ African tondũ ũngĩaga kũgeithia mũndũ wanyu ndirikana kĩng'ũki gĩkĩ kĩokoro ũguo nĩ twathire mũciĩ na twathire twĩkĩrĩte mask mami witũ agĩtũria he nĩguo gwathiĩ tondũ eciririe tũrĩ arwaru tani kũrĩa mũkũrĩre mami atũririe nĩguo gwathiĩ tũtirĩ arwaru tondũ eciririe tũrĩ in fact ona mũndũ wothe okaga gũkĩrora kagũthire atĩa kaamba kĩrwarire tondũ nĩ matuona twĩna mask tondũ tũnini wagĩrĩirwo nĩ gwĩka na kũrĩa wega nutrition na tondũ nĩ tũgũka hau he bata mũno makĩria rĩrĩa tũrarĩa ũhora mũndũ ekĩrĩte gĩkima kĩnene tũnyeni tũni na gatumbĩ kamwe twĩkĩre tũtumbĩ twĩrĩ nyeni ndũihũrie hakuhĩ nuthu thani na starch ũrĩe kanini nyeni ĩrĩagwo nĩ athĩni tondũ kamera utone gũcoka gũtũrĩre nginya atumia na maitũ na ũrĩa tũkĩhana tondũ ndagĩtarĩ angĩkĩnjĩra tũcemanie thamwanga bypass kana gwakĩhingirwo ũkũigua mũndũ akiuga ĩkĩra kilo 5 na mbiri nĩ Kamau hau mũrata wakwa na kĩkĩngĩ na nyanya igagĩte mango nĩ gũtwĩra kũrĩa wega no theru no horo wa ona kwarĩria young mothers ũrĩa hihi commitment ya our parents na ithuĩ hihi kwa mahinda hihi ndagĩtarĩ tondũ nĩnjũĩ tũgĩikĩria rĩ up to speed ya vaccine ikinyĩte ku vaccine ĩrathiĩ COVID-19 ikinyĩte ku ĩnerero ya India hena karũgano kararĩ thĩinĩ wa ng'enda atĩ ndagĩtarĩ nĩ athecetwo vaccines igĩrĩ ũrĩa ũrathecwo ta AstraZeneca kana ici ingĩ aithecwo ndiũĩ kana nĩ Pfizer kana nĩ ĩrĩkũ no agĩthiĩ ngũciria kũu kwao ndiũĩ kana nĩ India na kĩrwara na agĩkua twĩre twĩha world map ũhoro wĩgiĩ vaccine nĩguo ndĩcoka gũcogotha ndagĩtarĩ ndĩmũrie na yuma universities mũreka atĩa gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ to nginya twetagĩrĩre hi vaccine ta BCG nginya cia gũthĩnja njanjo gwĩra mũndũ augaga no testaga njanjo ici tũheagwo hihi ciaũra gũkorwo ciĩ dependent tondũ ĩragwo ta influenza thĩinĩ wa US no nginya atĩ ngathecwo angĩkorwo wanathecwo kana no nginya ũgathecwo maita merĩ harĩ mwaka tatwĩre thĩinĩ wa world map ũhoro wĩgiĩ nĩ andũ aigana makuĩte kũrathiĩ atĩa lessons learned ũhoro wĩgiĩ COVID-19 ũhoro wĩgiĩ COVID-19 njamba wĩra nĩ ũrigithĩtie na no ndagĩtarĩ nĩ ahota kũhe ndagĩtarĩ nĩ ũrigithĩtie ũkarigithia tondũ rĩrĩ one mũrimũ ũyũ ũrĩa tugire rĩ COVID yokaga iroka like a propagated ũngĩmĩka surveillance ĩno nĩ ĩretwo propagated nĩ ta gĩcinga kĩrakana harĩa gĩgacina gĩgoka haha gĩgacina and things like that. I think kĩrĩa tuonetio na kĩrĩa he maũndũ merĩ effective harĩ COVID nĩ kuoga moko social distance na gwĩkĩra mask ũrĩa kwagĩrĩire. Number 2 vaccine nĩ onanĩtie atĩ nĩ ĩrahota gũ control tongera kũndũ ta America rĩu nĩ maranjia gũ stabilize ikuo na mĩrimũ ndĩronekana ũrĩa ĩronekaga mbere January-inĩ na hau ũguo although nĩ gũkĩrĩ na resistance andũ mararega vaccine. Kaũndũ kau ka ndagĩtarĩ ũrathire India arakora one ana nituge agithecwo cindano na eriko one you know ndurakorwo we 100% protected kuheo njanjo ti kuga ndukarwara
okay kuheo njanjo ira mean one ungirwara ururu wa murimu uyu ni gukorwo wi munini na ni ukuhona narua na mwiri waku ni protected. Ungirora mutations iria ciena virus ino ya India ni nyingi na ndio kuri araumete, but mutations tariu ungirora original andu aingi aria mena kumarwarite covid marwarite iria ya mbere, no mutations ici iroka ri iyo ni ya Wuhan ya mbere ya riri yothe yaumite kuu ciothe ciumite Wuhan, covid yothe yaumite India, China. Na so what has happened, njanjo iria ithondeketwo ni kambuni ici ciothe ithondeketwo based on genetic information iria yoeirwo hari area ya China. Now ici mutations iroka ri now kiria kirarehe thina ni ati itirakorwo igikuhe full protection toria area ya bereri. However ni irakuhe some ogora kambuni ta AstraZeneca ona Pfizer ni marauga you getting some extended coverage hari ici mutations ici ciukite. Now kwoguo mundu angithie akorwo ona thecetwo ahetwo immunizations ena chance ya kurwara especially tondu tie ni variant iri kuna number 1 na number 2 virus ino ni ra mutate na ihenya muno. Ona ino ra mutate India thio tiguo muico ni kuri kundu kungi gukana ni ku mutate as much. Tugie a Kenyan variant. Ni gutire that possible tugi akwimenyerera. Na the thing is virus ndira mutate uguo ati niguo yurage andu. Ira mutate niguo hote ku reproduce na rua ni hote gutamba the goal ya virus kana bacteria ti yurage mundu. Ikoragwo ngure oni enda kuingiha irenda kuingiha ni reproduction niyo goal. Na okorwo ni twarora horo wa vaccine especially I think before the end of year next week ni ukona FDA iki-approve ciana cia kuma miaka 12 nginya 18 rikuheo vaccine. It's a big step. Pfizer already neanite and I think ni mara sign off ni kuonania ni mara approve ni guthie na mbere. Ona kode yuaga toko Johnson & Johnson that 1 million doses. What has happened ugirora India ni undu wa disaster no iku already ri umenyenya mweno nako ni AstraZeneca UK ithondekagirwo India ni kuiganda ire so maramba gwiteithia to nio makire gwatine ndekeno. Na so what is happening globally vaccine ya AstraZeneca ni rajia kwaga na so mabũrũri maingĩ tiga US gwĩcirie kiri na nyingĩ to ni gũthaithera andu moke mathecwo cindano mabũrũri maingĩ rĩu mararora tũgwĩka atĩa rĩu andũ aya mahetwo AstraZeneca na nĩ yathira rĩ no maheo Johnson & Johnson no maheo Sputnik ĩno ya Russia. China ni ra approve already ya China ni approve ni FDA so na riu tugwikate so iyo niyo kiria kiria kinene kiho ajo tukara na dagitari Susan wageithio ni Betty Mwaura tagitheka muno ajo tene nera mwageithio kucia nyumba-ini nginya na Betty Mwaura na wake mtana kirira gia kiri ndio tuli mweta muthondeki wa ngari ici kambuni ya Tesla augire ndegwetekera igoragwo na Bitcoin kuguo ni ndigita Betty atwire uhoro ucio njui ndagitari tugucokera ni gutwira kaundu kau hiya ni njui akura andu mahahuka maigua akuru India ni marwara nio marathondeka AstraZeneca na maerega mathondeke na ni wathecetwo ringi ndoci mweri hiubati ina Johnson yoka ni ubati guthecwo ya Pfizer ni ubati guthecwo akuru ndwathecetwo cieri na full immunity ibati ukorwo ikinyete atia tugithi na mbere na ona tugicoka tugire ndagitari tondu ari guku agutucokia nginya kuria kuri he kaundu ugire uhoro wa kuria wega irio njega niki ni njui na ukorwo agitwira na ningi ndagitari tugithie na mbere ukorwo gitwira health seeking behavior ta maundu maria tucokagira andu gutestwo mirimu iri ingi ni gutwira uhoro wa kunyitanira ati wina cukari ungigia covid ati ni urahurwo makiria hihi wi thina wa borderline nuranyitagwo ni ka hypertension gatire karoka wega baga covid-19 hihi no ina cancer iragwethaga mirire miuru maundu macio no mundu gutwira hari cases iria murakiona thina wa thibitari tukwamba wikiria tuna Dr. Susan Kagucia na ningi ndagitari Kinuthia Njenga tugicokereria kahinda gatari haraya ni tumetaga the Health Thursday tukiria tugicokereria kahinda gatari haraya.
na ndagitari Susan kwena muthenya njira ya uthie na Karen muthuri twa nake akinjira ninyonaga muno kiari horo wa gwikira mask akagogereria handu so akigeria ari akalagata tukigera kibera tugakumira uria mundu magara Ngong Road na hau thutha na hau Moi Girls he kabaraka kagereire hau ugu ndenda ukurania ndionire andu magikira mask na tiri ona ne hindi no covid irahu mirori mice yucio no tweria imo gweka ni kendo ana ko mataretigera na area ni kuramatara warai tondu hiyo kikimemoni ara no kigure mask mice kauni kaundu muguthi gutweria no reke ngucokia hao kugaga horo wa kuria nduri irio njega ni iriku ici na no coke ucigananie mundu we na indo no tari andu maraikara mikondaini ayo maikara matauni-ini irio njega ni iriku thengio njamba ya wira na wauga wega muno ati ni makuri andu mahuthitie uhoro wa mask no to ni tuguicoka hau ri uhoro wa mirire miega hindi ria tureka nutrition tugaga a normal person ira gitonga kana utari gitonga kana wi hau gatagati kuri uria wagirirwo ni gukorwo ukiria nigetha ukorwo ukiongerera thigari yaku a mwiri niyo twitaga immunity na ufatie kuria irio balanced atia ukorwo wina kindu twitaga starch kana niyo carbohydrate icio ni indo ta kamucere gakima githeri waru na ndu ingi ni makoro mataukitwo starch ni kuga atia ona mugate tayo ni nyonaga andu ingi atumia na gicagi akorwo na itumbi eguthie die matumbi agurire mwana mugate mwana ucio ndona muteithia tondu mugate wa munengera starch wheat kana shafashi iyo ni starch theri irio thani yaku pia yagirwo ni gukorwo na kindu twitaga protein kana ni mboco kuria na protein kwa mithemba iri ukoragwo na protein ya ira yumite kuri nyamu kana nicio animals ici turiaga na ni ndonire wathora hitukirie kuria funda koguo tahota ugikinya hau na ungikorwo ukihota gukuria kanyama ni wega gathani gaku gakorwo kena kanyama akoti kanyama mboco na ndigwiciria mona mundu wa kawaida ni ukiaga mboco murude ko ibada andu ni moga ni meko ibada no akorwo arerirwo tani kuria gicagi nicio twariaga nginya githeri-ini na mwaro kagira rucini na mucere na ranji ukaria na nginya hwaini ona cukuru twathie high school no cio twakiriaga na ona thaici tutige gutwa thitafu to ona ni thaici gwakwa mboco anga nicio iriagwo muno makiria wawa ni ukigia gas kuri cio citagwo yellow beans ndukigure yellow beans to cio ikoragwo gasless no korwo ungiruga mboco wega ri no to aturugaga njahi ugitherukia mboco ciaku ri oya karati mundirira hau nyuma ngorie karati ici cikagio nike karati iyo ikagio nigetha egucie ini mai mothe mangikorwo mena substance ile tuhia gas mwiri-ini witu koguo angikorwo ugetherukia kawairimu gaku ri ka rose kokori mundirira karati hau thiini na karati onde kuri one gutewerite ni gutewerite oro hamwe ugetherukia njahi no gutwikaga na we koguo ni ukorwo ukiruta at least tondu mboco ni ikoragwo na acidity na nikio wonaga andu amwe makiuga ni maragia kurungurirwo kana amwe makauga ni maraibada na koguo ni ndu akuruta element iyo ri mundira karati akorwo ni ukiota ku afford kugura yellow beans gura yellow beans na cio ni sawa na yellow beans ni ma itikoragwo na gas na igikorwo ina gas scientifically ni ka gas kanini muno uguo thani yaku pia ikorwo ina vitamins na vitamins ndoe nyanya pia nyanya tugire ni is a fruit no andu aingi ni kuruga tumirugaga korwo wahota kuria nyanya iri njithiri even better tondu hindira twamiruga tumirugage gakwaku nigetha irute thubu na ni tuhitagia muno makiria no ngikorwo ni wamiruga ri coko tinangirie kanyanya hau iguru ni to nyanya ni expensive we no he bata muno makiria at least kira irio twaku tunyanya ucoke wikire vegetable na thaici toguo kuragwo gukorwo na materere hau nja kwanyu gukoragwo na kanyuria ona kahurura ikoragwo ciothe ku na koguo thani yaku yagirirwo ni gukorwo ina portion nene muno ya tunyeni portion ikuhiriirie hau ya protein yo toga itha mboco kana nyama kana njahi
kana njugu ndicio citagwo mbaazi ucoke wongerere hau gastachi gaku aikorwo ni mucere na ngima na kiri ndugakirire nyingi tondu hindira warire nyingi ndunateithia mwiri waku muno wateithia kuongerera weight na koguo ni wega muno gathani kau gakorwo very balanced. Gathani ndagitari ugire we Africans, yes, ambire kwirwo ati wakora takanyamari au ni mana interest ati gako kaigana kibiriti ndari gwatere mota ndagitari ri kweri kibiriti ni akuhuna kamuta bread na hindi arekira icoka tubataraga ku understand atiriri jamba ya wira na muthikiriria na mwiroreri ati uraria niki nduraria wihurie nda turaria nigetha tuhote kuongerera kira givatie mwiri-ini witu tondu mwiri witu ni ubatie nutrients icio ciothe kana maundu mothe monganiriirio thiini na njira nengerekano ya cai ungirwo ruge cai ri kana ukinywe cai rucini ndungiukira uria tumacani unywe mai urie sukari uge ni wanywa cai ndunanywa no nginya uthondeke kana ukiruga haria wikire macani maingi uruge kurura ndagitari ndunaruga cai ura kwagirire tondu ni kuri kira twitaga proportions hindi ria urakira proportion ri nigetha cai ucio twike cai ri he proportion ya mai na iria na sukari na macani nigetha twike African tea tondu yo ni tumenyerete kunyuaga cai uyu witu wa kawaida na koguo hindi ria wakorwo ukinyua black tea ndina guteithia tondu gutikire karia na uri uririkana iria ni tuheaga calcium kuri combination irio icio ndiracitogwo balance tondu type ya irio ikoragwo na kiria irongerera mwiri-ini waku na hindi ria wongerera wari irio nutritionally balanced ni urahota guteithiriria cells ciaku cia mwiri gukorwo igithondeka immunity yaku ikorwo igithii na iguru no turaga ati animal fat ati tinjega kwina theory ukaigwa mundu akiuga ati animal fat ni kuongerera weight tinjega ngai na cholesterol jaba era ngurie hindi ria twakuraga ri ni tweciragia uhoro ucio acha maidia tukagira na rĩngĩ thana ona ndwaikaraga ukiciragia ati weight no riu ngwicira he handu hatuthiaga we tugakinya weight ikambia kuongerereka na weight yongerereka niki ni undu wa maundu ma ndireta kwaga kuria irio balance na kwaga gukorwo ugitake the right proportion otagara mundu rucini aguthire gikima na nyeni ranji kana thainya acoke arie mucere thani ihurite pa mucere mutheri ona wina mboco oikinya laji arie gicabaci ona tiemwe arie igire cigana matu ma njogu kinya thaa 10 arie ringi cabaci na cai aikinya hwaini mundu ucio muthenya ucio wothe ri ni akiria gikiro kiria tugaga gia starch iria wagirwo ni kuria in a day koguo proportion icio ikoragwo ire very very important kuria uria kwagirire nigetha o proportion ikorwo igiteithia mwiri waku na gwatha ici nutritionally pia ni tukoragwo na different cohorts kana nicio tutaga groups protein iranegera mwana tio the same protein starch iranegera mwana proportion it is not the same iranegera mundu mukuru ni iranegera aya ithuire twi haha between 30 to 50 na tio ranegera mutumia wina nda kana wohete nda kana mutumia urongithia tondu andu ayo othe ri tumetaga different cohorts tondu ni tukoragwo na mahitaji different tondu njarie iguru ria mutumia wohete nda mutumia wohete nda ri ena mwana urakura thiini wake koguo mwiri wake ri ni urabatara more nutritionally right food gukira mbere akorwo o mutumia uyu o mutumia uyu utarohete nda mbere wahota gukora mbere wa nda rumbo na nutrition tondu ngithi thibitari wa handa ni wiragwo uria ukuria nginya ni muthia kwi nutritionist na to ni kuri nginya nutritionist akwira uria ukuthima irio ciaku nigetha ukorwo ugiteithĩrĩria mwana gukura ungigithie scan na ndagitari ari haha guthimia kwire mwana ucio ndagakurora kwagirĩire ri utumagwo kwi nutritionist akwira uria ukuria ono hau ukaheo kindu gitagwo supplements na nginya gwatha ici nigetha tukorwo tukiongerera thigari twa mwiri ri ni turakorwo nginya tukinywa supplements cia vitamin C zinc ugakora ni turanywa ona muno over and above those supplements kuria vitamin C muno makiria ire yuma matunda-ini na nyeni-ini the colored fruits yes so it is ikoragwo iri undu wa bata muno makiria kuri uria kwagirire ngicoka he mutumia uyu wohete ndari mutumia uyu hindi iria ohanda na ndagitari ni makoragwo makimunengera nginya supplements iriho kaigwa ni aheirwo folic acid ni aheirwo dawa nyingi muno cia kuongerera calcium
na araheo icio ciothe tondu irio iria araria ri kwa hoteka itirakinyaniria gikiro kiria agio ni gukorwo akigayana na mwana uyu nigetha gigakinya guthie kugie mwana ri ndagakorwo ena thina wa ati blood level dina kinya hare yagireire calcium yake ni thire na thi koguo nutritionally ni very very important kana ni ndwa bata muno makiria mundu akorwo akiria uria kwagireire na proportion icio ciothe ndagweta ugo mutumia wi hau we woyaga tumatumbĩ twaku 5 kana 10 ugathie ukendia ugoka ukarehera mwana kimugate akagutha kimugate nuthu rucini na kingi hwaini ri ndunateithia mwana ucio tondu mwana ucio aria starch tondu wheat ni starch mugate uthondeketwo na ngano ni starch koguo mwana ucio ndanateithika muno makiria korwo ukiendirie tumatumbĩ twiri wa mugurira mugate na twiri aria ri hau no amuteithia tondu mwana ucio ni akorwo akiria protein na nigukorwo nginya na ciana ikoragwo na kwashia ko ni kuonania mwana ucio ri na marasmus mwana ucio ndanari uria kwagiriire na koguo ungithie ginya mafururi amina counties ta cia Turkana kana Marsabit kwa kuona ciana cien malnourished ka ciana thina wa mwiri ni undu wa kwa kuria wega ri maheo kindu ginya twita plant peanuts nigetha makorwo makiongerera tondu ni kindu githondeketwo na gigakorwo gikiri balanced nigetha giteithiririe mwana uyu oroho mundu wothe ungikorwo agikorwo na comorbidity ni mirimu ino turauga ikoragwo ukihurana nayo mwiri-ini waku ri ni ubatie ginya muno makiria gukiria ona wega makiria muno makiria tondu agikorwo wena murimu wa ngoro kana diabetes uririkana no uranyua dawa ingi na dawa icio no iragumira immunity yaku koguo ungikorwo ukigomerwo ni kahoma kanini gagakuhota wakorwo ukihaya hanini igakuhota na niguo ona murimu uyu wako wa kingoki gya COVID-19 immunity yaku yathie na thi kidogo mwiri waku ndurahota kuhurana na kingoki na koguo urathie ugekora ni ukinyire ginya kwa admit koguo very very important mundu akorwo akiria uria kwagirire tukatoka korwo ndagitari gucia gatucokire kuria thi uhoro wa kaundu tuturaga twaragia uhoro wigi lifestyle diseases ugo ndagitari aragweta gitondu nitukuriganiria hanini uhoro wa covid twaritie muno uhoro wa na guciria non ta mundu hihi wa gwitua kana gwikigia uhoro wa kumenya uria wagia gukorwo ukigita Duri health seeking behavior haria niguo ndagitari araruga atirenge wina cukari wina mirimu ingi tubatie guthimwo ki itondu riu no nginya turicoka hi ni undu wa gikimenye ka kwina murimu uranjetha no ndiona ndagitari nutritionist na njira gukinya thirikari cia thirikari ni iri na andu acio gukuri na andu mukoragwo guku matuhea ng'ano icio uria tubatie kuria na gukunja ni wega kurora ukaroraga mundu certified uria uraguthomithia maundu macio twire mirimu iria tubatie guthimwo haria arume haria atumia niguo tukiuga atiriri kuma haha ri ndona ngataga pressure gakwa gatagatari kega no ngitwiraga nginya uhoro wigie irimi nundu wa kindu ndagitari agwetire preventative tutanga uhoro wigie curative measures kireke muno nyambe njitikanie na ndagitari especially okorwo he kindu ki raithi ni kurigiriria murimo niguo preventative tondu kuhonia ni ko involve maundu maingi ni ko involve a lot of stuff ikiria coordination iria na gukagia goro both hari system hari thirikari na hari mission hari family so kiringiwa ni undu mo one andu itu na covid uria marathie kuona ndagitari the health seeking behavior ni thukite muno in two ways kuria nyonete andu itu makiongerera ni kindu gitagwo self treatment mundu aitoni aretigira uguo ugire horo wa guthie thibitari kana kumihuthira as an excuse aturwo ni handu okoni araheagwo tutawa okoni areka uria agathie na hau akoya tutawa kanjia gwithondeka mind yokorwo mundu arari na borderline na sukari na pressure ni ani na mwaka atathiete gucekwo to ni arethondeka akaigua wega condition iyo ni kanjia guthuka kindu kiria kingi nyonete andu itu mareka ni kindu twitaga fragmented care mundu uyo korwo arathiaga thibitari cinene Nairobi agacoka agathie na hau gicagi-ini agacoka akora mundu ungi uri muneaga dawa icio na ndarenda kumenya kana niki egukauga kuhoyana kana kuhoyana actually ukaigua na iria ndathegire kunywa niyo ndiramuneire ambe anywe no igutiroke kana ni kurahingikite ni ndirigwa uru ri na gakari gakwa ri ndamunengerie ciambe agethe no ona you know so the health seeking behavior kana uria andu itu mareka na kurigiriria kana guthondeka mirimu ithukite muno na excuse iria marahuthira ni either ni kurahingitwo
covid ni ukire ukona but kingi mashua ni ati thibitari itihingitwo mathigitari mari okuo services ici iri okuo dawa ici iri okuo please na hari mundu athii thibitari always turatumira gondu mwe jamba ya wira ungikaigira thibitari na umio taseketwo pressure menya hau hena thina tutwire pressure tono amegwetari ithimi iria njega ni iriko ungirora pressure ithimi iria njega ifuku-inĩ riugaga 120 ĩno ya igũrũ nĩyo systolic nano nĩ pressure ĩrĩa generatagwo rĩrĩa ngoro ĩragũtha na ya thĩ nĩ kĩndũ 80 rĩrĩa ngoro ĩno ndĩkĩrĩ ya mwana mũndũ witũ ĩyo nĩ ya mũndũ mũgima actually ĩyo nĩ ya mũndũ mũgima ĩyo nĩ ideally pressure 120s over 80s na 60 na 70s ĩno ya thĩ na heart rate ikinye 70s gũcoka na thĩ ĩyo nĩ njega biũ angikorwo mundu ni ajia kugia na pressure akinya 130s ucio ni twendaga kumurora tondu already in on to the higher normal no ni arajia kugia na kindu ta prehypertensive koguo yambiriria ukinya 130 igikinya 140 umenya mundu ucio muige hakuhi 140 zino ya iguru na athia gucuniria 90 mundu ucio muige hakuhi tondu gwiraga pressure ni hinya muno ukire wikore na pressure muthenya umwe pressure thiaga tari ku accelerate thia kahora na average ya sukari na pressure ngigathi wiro no warwara tigo warwara no waraikarite pressure no warwara ndito miaka 3 mithiru ya kunyitire na ngikorwo irakinya 160 180 warwarite kindu miaka 4 niriko njuru niriko tukwira kwa tere wewe wito na ngai pressure ya njuru ni riria athia gutuika symptomatic reke tuge pressure ngeja gukinya 160s neno ya thi cunirie igana we maundu ni mekwanjia guthuka once more egeja gukinya handu iguru 160 180s neno ege 100 110 no coke mundu ni ararioneka mutwe ni aranogerera mundu ucio ni aturwo ni githuri ni arajia kuhuma githi iyo itagwo hypertensive emergency neo ni kugera uga mundu ni ajia guthukia kindu the end organ damage na mundu aga gucunga hau murimu ucio ni umwihithiire na most likely andu amajia kunyitirwo how they don't do well na pressure kiaja gukinya hau yo introduce to urakora atiriri tondu na ndio kanto goikara muno gatagati-ini ka njigua ni mundu na mwari wa nyina hypertension kwanuka thakame na cukari kiranagwo muno no ugakora ati ringi ithimiti no kawega no introduce dawa ya hypertension kana ya cukari no akorera oge introduce on tuge kwa ni pressure ta tukira ge introduce wa dawa na pressure haruruke kidu 140s 130s haruruke te sokete thiri nduna hona no pressure yaku ni ya manage na ndo ituma menye tikaingi ni especially ukikaja gukinya haha pressure kinya 160 most likely nduhonaga tondu andu aingi kiria mekaga moga magathondekwo magacoka na kudie ni umeraga ni mahonire matige dawa na magicoka guka ri pressure koragwo ijuru gukira uria yari mbere augo waiganema ungikona mundu wina sukari pressure age ku control na how to get underline age ku control kana mundu wina sukari age ku make control no ekurwara pressure na thina ni ati pressure no irihutia higo sukari no irihutia higo so wage sukari hutie higo ni ukugia pressure so these things ikoragwo ci handu hamwe na kiria mkwagiriirwo ni gwika ni ati no ngirora actually tuki classify pressure hari mundu wina murimu ngita sukari na stroke na indo icio ni turuaga namba yao even further to tutirenda higo ici ci exposure to any kind of stress andu itu kiria mareka one okorwo mundu ni athia gucekwo andu aingi ungemoria ni morire kiria marariganirwo agiko wathia Nairobi kana wathia Githumo kana wathia Gaku thie thibitari o hau hanyu hakuhi to kuri at least for now nginya maundu mambe makamo down number 2 kiria kiratuma wone andu aitu ona mari na pressure ukona ni marundwo ni murimu uyu wigo king'uki giki to gitithirite ri ni undu umwe murimu uyu roka ukaputa lot of stress hari jeshi icio ndagitari ekwaragiriria mwiri-ini na so wona waputwo mwiri wa mundu ngigaikio stress ini heindo igiri ciongererekaga one ni pressure na two ni sukari tondu mundu aikaraga ina flight mode na thina uria wiho korwo sukari waku kura kiri mwega ri ni urugaga iguru hanini angihitia mundu yathia no ni ndigitari kana athia no agure tutawa handu ekugura aheo steroids cimikagia even na ku mbere biu
Number 2 ko mundu arai murwaru pressure thuke immunity aje ku provoke athia kome thibitari dawa ici imwe ringi kuheo cia kukam homeno na dawa ino ni kurugia so andu itukire twagirwo ni gukorwo one mundu athie thibitari acekwo pressure mundu acekwo sukari na njamba era gucekwo sukari ukoragwo andimenya ni kimetigagira ira ithi muno ni mundu athecwo akona gathakame taru memeru ne mamakaga it's all in the mind sukari guceka sukari andu agwa ni kuigua kindu to kagan kau gaikagio rimwe gareketie the sukari mwega naguo ukorwo uri sukari uria mwega ni okorwo mundu ndarite ni hingo gokira no renda guceka sukari ndega ume kuma 4 to 7 millimol per liter na ndugakire hau urite within 2 hours up to about less than 6 hours ndugakire 11 na sukari wa mundu gikajia gukinya 11 hena thina yongejigwa ati nukinyire 20 ucio gikinya 20 mundu ucio kaingi ona endaga njio dawa no kone anywa dawa review na every visit ukiona mundu wa sukari na sukari wanja ku misbehave mucokerie he nutritionist ndagitari ari andu ndiukiria mahuthagia kiria uraria no ri ureka it's the actually ugikarora health ya mundu ni uria ukirire kiria urire rucine no uria wikire ago mundu okirire aria mugate anywa indathi thainya aria gakimaraji waini agirire na ha bypass ya guthe micuba na anywa nduri hingo mwiri ucio kagira no nginya andu aitu maran na fruits ndio I know they are all over matunda mekira pahari okay Africa gutiri mundu agio ni gukwa kirwara mirimu ya lifestyle to riera guku gutiri barafu muguda no githie ngurumo abate no kiwoku to rigi na wasi weather ni teno ya mbura. Number 2 irio ci all over mundu no nginya cekwo kindu gigwitwo thakame ikarite atia jesi ciake mwiri-ini ni njega especially thakame ithi mirimu ta leukemia ti hau giscreenagirwo nyamo istwitaga full hemogram cholesterol oko he murimu utari dalili na njiraga arwaru aingi maguta maria me thakame-ini mangikagia dalili ni gukua rakua ni uraga mundu cholesterol heart attack no wona mundu ararugamira arathigi na aragwa cholesterol ndiri dalili ukaga mundu uri na dalili cia cholesterol ucio ni guthia arathie mundu no nginya agicekwo atumia especially calcium na vitamin D ciiko ngoro egiko ECG tondu gwara ukimenya ko ni ari pressure ngoro ni ajetie kuguthwo tondu menya uria tugire tutienda pressure aje kugutha ngoro already mundu wa sukari wothe whether ni control kana ti control whether ni arethesha kana ndarethesha one ndagitari wa maitho teketoka tutanoka kuri ndagitari ikatwa si ugwa taitha mundu ari borderline kana ari na sukari na hypertension no anyitwo ni COVID-19 nikijiguaga ati sukari utwika irate ati control hypertension kaira tucicukagirako ocirokira kiundu murimu wa covid ni tutiraui muno ni turaumenya over time no kiria wonekanitie no ngimesha ni nyamu ici twita inflammatory markers nyamu ta C-reactive protein kana ESR erythrocyte sedimentation rate nyamu icio ngicirwa mundu ina covid irakorwo iguru muno rimwe even greater than 200 uri agire no menya agire ndigakire 10 the reason ni ati cioka iroka ikagutha stress ya mwiri ya kuthamu stress ya mwiri sukari na pressure no nginya si tuike si raihe si ongerereke na turia tura manage stress kiria mnyamu ino gwitwo covid especially andu moka thibitari most of the time ni steroids na steroids ici ni ciucio kwambatiria sukari ucio father ici ndagitari akuhe icio akuhe ni kwambatiria na ndarakuhe na mahitia kana ndarakuhe tu akone arageria kuhoreria immunity no improve kiro ya behorere na nikio aka mundu anacoka kuthira sukari ni wa mu admit ri transitionary no muhe cidano athecwo cidano uguithie sukari ucio kibalanceaga ni mundu acokere wona kainuka ni akainuka na dawa ciake na nikio rona mundu arwara especially kona murimu ucio no ngiririkana even murimu woka icio nicio ndeto iria twahutagia teke twababatie jigua itagwo dawa hanini ndagitari Dr. Susan hari taru ngorora vaccine nyingi ithondekeirwo ma university kana institutions cia hinya muno andu makoria tira ikorwo ta Oxford ni moyaria ikutite vaccine institutions cia Highland tugucihũthĩra atia yete gutigatwĩkage atĩ thaa ici turathaithana
agaturehero Johnsons na nĩ njui mũthomete ithomo o ta iria ithometwo thĩinĩ wa universities maya. Is it ni funding ni ũtuĩria kana mũhetagwo mũno mũkaimwo mbeca cia kũigana tondũ tarĩu tuonaga vaccine nyamũ na tũrathecwo gũkũ gĩcunjĩ kĩmwe nĩ ta gĩkĩtwo ũtuĩria Kenya. Hihi twagĩrĩire gwĩka atĩa? Naigua vaccine ciĩ goro mũno gũthondeka ngeuria tondũ twĩna Jomo Kenyatta is a premium university. Ndewagia mũthuri tagwo Dr. Kamuri atĩ University of Nairobi atĩ twĩragwo atĩ no Nairobi na iria ingĩ na ndiratũteithia harĩ mathĩna maya megiĩ vaccine harĩ ũhoro wĩgiĩ universal health care. Kĩrona ũhoro ũcio tondũ wothe no ũrĩnyitana na community nete university citũ ingĩkorwo atĩ maũndũ ta maya rĩ nĩ iroka na ndawa nĩ iroka nginya na vaccine. Ndegote atĩ kĩu nĩ gũcokia he mwanake njikaraga akĩngũhaga gũkũ na no nginyagia ngathĩka tũratwĩkire atĩ ona ũngĩenda kwĩgitĩra ta covid ũgathĩka nĩ mbara we ũkire ũgatiga tũromkombo gĩkĩrire tũgũcokeria kahinda gatarĩ haraya. Muthuri wanjera mũndũ ta university tako alumni kana tako aluminata etako engineer Ndegwa Nguthĩro kũrĩa mwena wa Naivasha aroiga atĩ mũndũ ũrahũra ndaramwenda na hanini tondũ atĩ kwĩna mbeca icio ingĩũka 35% cia gũteithia innovation centers na incubation centers kũrĩa thĩinĩ wa matũũra. Kĩũria gĩkũkũragia Dr. Susan atĩ taune ni hakwa ngoragwo na kĩoneki no wega kĩoneki kĩmwe mũndũ enda kuoya ageteithia nakĩo ũhoro wa matũũra-inĩ kũrĩa magavana kuonaga university starĩ resource cia mathĩna marĩa menacio ikwarĩ ũhoro wĩgiĩ funding nĩ ũndũ wa ũtuĩria ũkĩrora rĩ tondũ kĩrĩ Nyĩrĩ kĩrĩ gũkũ Jomo Kenyatta nĩ njũĩ kwĩna bodi ya gosavaga thĩinĩ wa thirikari harĩ ũhoro wĩgiĩ funding atĩ AstraZeneca ĩkuma Oxford yet ithuĩ na ithuĩ tũkauga atĩ ũngĩenda gũtuĩka ndagĩtarĩ wa andũ ũgũthomagĩra na university ya gũkũ Nairobi yet kana engineering tũtirathondeka nginya cindano disconnect yũkako. Nĩ wega na nĩ kĩũria kĩa bata mũno tondũ institutions of higher learning national universities na research institutes nĩ irĩ itemi ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩnyita na ngwĩciria nĩtagwo nĩ kũrora ũthondeki wa medical technologies kumania na njĩra ngũrani. Wa mbere to mbeca tu tũrabatara nĩma nĩ tũbatie funding na funding nĩgetha mũkorwo mũgĩproduce kĩndũ ta vaccine ti mbeca nini na gũkũ Kenya nĩ kũrĩ National Research Fund na nĩ koragwo fund research iria ciĩkagwo gũkũ gwitũ ma university-inĩ na ngiuga ũguo nĩ atĩ gũkũ gwitũ Jomo Kenyatta University nĩ twĩrĩga kũwin group igĩrĩ ciĩrĩga kũwin kana gũkorwo ikĩheo funding nĩ National Research Fund NRF nĩgetha makorwo magĩka research ya COVID-19 na ona ithuĩ tũrĩ researchers nĩ tũkoretwo tũkĩandĩka kĩndũ twĩtaga grant tũgakorwo tũgĩetha funding kuma na kũnja kũrĩ interested funders na rĩrĩa funding yoka of course universities nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩgĩa kĩndũ twĩtaga capitation na mbeca icio itũmagwo kwĩ ma university nĩ thirikari no ũgakora atĩ university nyingĩ twĩna human resource nĩ ĩrĩ igũrũ mũno makĩria na koguo ona mbeca iria iroka igakorwo nginya itiraigana nginya gũthaitĩra maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthaitĩrwo ma university. Ũguo ũkarora ũkona nginya funding ya research yo nyene nĩ ĩrakorwo ĩrĩ thĩ mũno makĩria. Ũguo researchers aingĩ magakorwo magĩtuĩka very frustrated na korwo arora njamba ya wĩra nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makorwo mathiĩte na mabũrũri ma nja. Tarĩu nĩ twĩkaga collaboration kũrĩa gwitũ Jomo Kenyatta na Kenya Medical Research Institute na KEMRI nĩ tũĩ nĩ ruo rũhonge rũrĩa rũnene mũno rwĩkaga research gũkũ gwitũ Kenya
na ruko ruri rungu rwa Ministry of Health na researchers yacio the makoragwo magietha funding from outside na funding yokare ndigikoragwo enough na nyambe juge ginya gukiruta vaccine it is a process ikoragwo riga process kariho karaihu na nikafatie funding nene muno makiria giuma he funding juge to funding tu ifataranagia ya besha kuri medical technologies na technologies ici nigetha tukorwo tukihota guthondeka a vaccine kwina technology nyingi muno ifataranatie na kwa Kenya tutire nacio ri it becomes very difficult kana gukorwo uri undu muritu muno gukorwo yes mwena knowledge no mutihota guthondeka vaccine ici na wagatatu uri ufataranagia ni know how kana knowledge na niyo iro tu generate kule witu ma university ini na twina knowledge nyingi muno makiria in fact ni ndiraririkana ginya metandao ine andu makiuria hihi ari angi makiruta ventilator ari angi makiruta mask ari angi makiruta Kenya tukuruta Jomo Kenyatta ntwarutire ventilators twarutire sanitizer yakinyireko irio kuo ni igoragwo engineering department engineering school of engineering ni marutite very big very good ventilators school of public health you turagika a lot of health education and promotion ni kwariria andu na gugeria gucenjia behavior ya andu nigetha mahoro the health seeking behavior korwo iri better na oroho gugakorwo sanitizer ni cia thondekirwo JKUAT iru na tutigura sanitizer tukoragwo na sanitizer citu ku na tukoragwo tugika CSR ni tuheanaga sanitizer university ona Kimathi University of course Kimathi University ni aditachire kuma ku JKUAT it's fully chartered kogwo iri autonomous ona Kimathi so much has been going on kogwo universities cina itemine ne muno ria kunyita no maundu mau matatu ndagweta makoragwo intertwined nigetha makorwo tukorwo tukihota ta researchers gukorwo tugikinyaniria gikiro kiu gia gukorwo tukiruta vaccine oho njuge vaccine ikirutwo ri ni maundu manene muno mafataranagia na kogwo collaboration iria Ministry of Health yagwe ni gukorwo igika na World Health Organization o hamwe na pharmaceuticals iria na kuunjira utasi thondeka ndawa arema thondeka ndawa no witu tukigavi ya signatories to Gavi na vaccines no ikorwo ikirutwo no riu itemirira universities kana institutions of higher learning iko ikinyita majorly ikoragwo icoketio na thi muno ni undu wa funding na gwihoka funding igikioneka muno makiria ri riu ni twirega kwandika nie na gikundi kiho gia School of Public Health tukandika tuheo funding ya gukorwo tukihota ku generate masks kuongerera tondu na ikire kuitira iganaga na nikio mbere thirikari ya twirite Ministry of Health ya twirite ya hujeti ati ti andu othe magiro ni kuhuthira mask no twikinya handu riu ni cionekana ni nyingi ni tuhuthire ithuothe nigetha we wirigiririe na ni ndirigiririe kogwo turi hau no yende kuga funding ni kindu kia bata over and above knowledge ka gukorwo mwina know how ri na gukorwo twina technology funding is very very important tondu ni maundu maingi muno mafataranagia vaccines ni ciekaga kindu twitaga trials na ithia through imwe cia through 3 trials 3 phases ingiona igagithie nginya 4 phases depending kana gukuringana na ni vaccine iri kwirarutwo kogwo nigetha mau mothe makorwo magikwo ri na ni njui KEMRI ni koretwo iri mbere nginya gukirora ma researches ona guku witu JKUAT ni tukoretwo tugika researches kadhaa gushira hau mbere nginya tukiaria nitugukiugaga ni turathi twakora informal settlement andu amatirahuthira mask niki matarahuthira mask tugakorwo ni tureka research ya cia kuonania atiriri niki kingikorwo gigituma andu aria mari guku informal settlement ta slums matirita kivira na kuria kungi matirahuthira mask ona mero mahuthire mask na ni mara interact muno na murimu gakorwo ndumagumiire muno makiria na mau no mamwe mamaria twako tugika research nigetha tukorwo tukithathaura ni maundu mariku makorwo magicangira maundu mamwe ta maya no how ndagweta uhoro wa vaccine na nikio kuna vaccines are very very expensive na Kenya Kenya Expanded Program of Vaccine na nikuri ruhonge ruria thine wa Ministry of Health ruko rugithaitira maundu ma vaccine nikuri Division of Vaccination and Immunization na nikoragwo ifatie kurora vaccine ni iriko irathondekwo uririkanage in health tugaga gutire reverse ndungiokomo omude mundu shindano ucokio reverse na kogwo kungikorwo kiria tu produce gitikinya ni irio uririkane nginya ni gukiri approvals kogwo angiko gitikinya ni irio gikiro
ndigikorwo gitike guhuthirwo Kenya no ni ngwiciria hau tugikinya na hau no akena Rwanda ni maranyitanira na ni mara collaborate na yo tuga collaboration na our universities ni turageria muno gukorwo tu collaborate na other universities kuma nanja na other institutions kuma nanja nigetha tukorwo tu synergize kiria ni akoni ndina technology ri wewe na funding no yungi nake na ithuothe twina know how twashire hamwe ithuothe ni tukorwo tukihota gukinyanira gikiro kiu gia guthondeka turia turonire Rwanda no matikire barakinya guthondeka no nitui ona ithu no hotu kirorete ndagitari njogwire ire inwa nyomba ni kana covid ina dawa dawa ironeka utaru ni kwirwo ni mundu wa kwira aca nyua gikena to ndakure kire kiu tondu na ciana citana njona ndagitari no gukorwo gitwira ciana citu na cokire cukuru kire primary rigicie high school ego tukiro ihe autani na mathesho cindano no nginya principals aingĩ nĩmareketie gũkua ndio kama ni 20 kĩndũ kwĩna ndawa kwĩna mwĩhoko itondu rĩrĩ agĩkorwo ĩno nĩ njanjo tũtirĩ nĩ obaoba nĩ kũgeria tũrageria kuona tondu tũtirĩ tũrathondeka gũkũ gatagatĩ-inĩ rĩ gũtirĩ ndawa mũndũ itũ tũngĩthondekwo na nyamũ ĩno ĩratuĩka atĩ homa yothe mũndũ areciria nĩ covid agamara ni influenza kwina dawa kwina mwihoko kiria kiagana Kenya be gucokia thutha hanini hari ngoso ino ni infectious kana mirimu ire ya kugwatanio idea riri na ha ni ho andu itu ingi wirire through the process kugwira ithabu ri ni ati ni kuri organism nyingi ikosaga mirimu. Number 1 ni kuri nyamu itawa bacteria na kiria kikorwo rajuria kia bacteria gikwa ciekuo na tutingeni na iria ciekuo actually no irathi na mbere umuthi uko inventwo no kiria twina thina ni ndwa kwa abuse by antibiotics ri ni resistance ugakora ungithie gacagi-ini kana no uhuthire penicillin augmentin na na uhonie pneumonia no ngiuka gicagi-ini kinari ni undu uri irumirwo ri bacteria ikohega so bacteria ni ciuragagwo ni dawa fungo ni ciuragagwo ni dawa however virus ri ni kindu kimwe gikoragwo gikitugia muno tondu virus umenye yathie nja ya mwiri ni non living yaingira thiini wa mwiri ni living na virus kiria ikaga nditire dawa ya kuhonia ungianjia HIV ni ku prevent ungianjia homa ni ku prevent influenza na tondu no type ya homa ri ni vaccine onayo oneno covid otaguo gutire dirona na okorwo he mbeca ihuthiritwo nyingi mabururi ma mananja ni kugeria kugura dawa iria ngihonia murimo uyu ni tuikarite na ha ovai okona ona Trump president wa bũrũri wa US ni augite ni kuri dawa but rire wathi in the scientific world gutire data yonekanitie ni hari kiria ciekaga ni kuhoreria ururu wa murimo wa virus yako ni ARVs cingire hari HIV oko ni taira no mundu ena fever na ena homa aheo dawa yo steroids tugerie kuhoreria oko ni antihistamine ta cetirizine na icio inine histamines ici release ria mundu arwara so ndigwiciria na ni njiraga andu okorwo ni kuri dawa ya corona number 1 ni kuikira mask uria kwagirire go social distance na kuyoga moko. Actually I go even further ngarora atiriri gwiciria tugikura ri ni twaheagwo iria hindi ya Moi katutangihe ciana citu mask ukaiga thukuru ya private kana public o wiki maita meri igathi ikarekio kuu na mabox ciekire na tondu wakenja ku prevent na warigiriria rimu tondu to arimu me in the line of first line tondu immunity yao tita ya ciana ici na tuonete murimu ndura spread hari ciana as much however ciana ici ni ciraakita host njega muno tondu ni cira kuhota ni rahota ku multiply more igiuka gukora andu agima. Number 2 vaccine niyo mwihoko witu kugura uga jirerea dutowe ya mana kihoto ni vaccine to na ndagitari gakonyorera kunjira atiri tuki argue kana ni tugutheshwo kana tutigotheshwo kinjira weri arona kafa adiraga na blood clot ukira kuonerwo gicicio-ini ndirakwira
akuhete fact tondu tiga uguo kaba gwikira mask gukira guthie thibitari kuheo riera mask ni ciringi 30 kuyoga moko thabuni wa kibande riu no nga ciringi 20 no arega gwika maundu macio meri utwarwo ICU uingiria ICU gacamba karia karari ka family yo ni gathie tondu milioni 2-3 ni ciitika so ni kuira nguraro andu itu kaingi twikaga na kuhuthia maundu so ni kiri ngiuga gutire ndukahenio njamba ya wira ndakwira korwo kwi dawa India ni ngithondekete US mathondeka matawa ndirakwa US ingiathondekire dawa ici they have capability to do that no ngira buru wa US nduri harorwite the last 2 years koguo mena mbeca maigite gutire dawa ni kwirigiriria na dawa ni vaccine na vaccine ndiheaga mundu full immunity ndukahenio vaccine augirwa ta AstraZeneca ndathe surely itojuge jina na fata yo kira medikirigi asa you know adukane nando with condition todo yes CDC the Center for Disease Control US ni yumete na guidelines agikorwo turi haha ithuothe ni tuhetwo shots gerecia iria makikite research nayo ni Pfizer kana Moderna ri no murege gwikira mask ago family andu othe mahetwo vaccine na ni maninite wiki 2 no murege gwikira mask however agikorwo we handu andu matari sure ni mathecetwo kana we nyu muthecetwo mwe ni muthece no nginya mwikire mask so mask no nginya hajone tukoro tugitire teke dagitari tuguka gucokia tu university kene yari kigeranio ari mundu ukoda gwika maundu ma morigiti admission the university training there gwate ciana iria yathoma ciana thina muno tondu no library ni library yabatara data kana data batara smartphone to nginya corona in person teaching tatwire environment ya guthomiria andu aya mangigiuka githomo kina mathomithia university ni wega na nyambire na kuga ati ithuothe turaikirio haria turauga ni new normal maundu meru tarerigirire universities tutia hau mbere tutirathomithagia na online kanio internet na thaici all the universities ni ithiete mwena ucio wa mtandao mwana ara access mathomo ari okuri ari muci especially institutions of higher learning kucia primary hau ni hotwa tware miru muno makiria na secondary no universities ni tukinyete hau na koguo gwa thaici at the university tariu nyambe njuge hindi ya bururi wa mbere kuhingwo ni mugathe president twahingire ithuothe na tugicoka ho hindi yo tondu ngiri member wa senate ya Jomo Kenyatta University kuria tuikaraga ni undu wa decision making as a chairman of department tuikara tukiona tutingithie na mbere na kuhinga of course aria twagika research twagitigirwo o university tugikaga research ni ndiratira wira ona muthenya ona umwe ni twetagwo essential services na tugikinya handu tukiona riu tutingieterera guthiathia tondu na calendar ni gugithukana na koguo niguo twambiririe guthomithia online immediately na twambia guthomithia online twathire uguo nginya rira president ambire kuhinga ringi kidogo in the last 1 month na ona hinga colleges of health sciences stina hingwo na ni ciari na exemption nigetha tuhote gutrain andu aria othe mabatie gukorwo magitrainwo uhoro wa health nigetha tukorwo tukimaruta na nja macoke mathie makorwo makiimbiriria health human resources for health kana andu aria makoma magithaitira ugima wa mwire wa andu gukunja koguo thaici ni ndireciria andu aria othe marariki makorwo makirikia kigeranio gia form 4 kuri ingi muno mangenda guka gwika medicine na public health a very good course kana courses njega muno na no nyende kuga he bata muno mwana ucio akorwo akiheo mentorship erwo tugire medicine gutire reversal ndungimunda shindano mundu ucoke uge sorry ni ndahitia ndunginegera mundu njanjo excess ucoke uge sorry ni ndahitia igukorwo ithukitie mwire wake na koguo mwana urenda guka gwika such a course no nginya akorwo erutire na ebangite ku expose maundu maria mo magirwo ni mako magithaitira ugima wa mwire wa andu oroho thaici njuge ithuĩ College of Health Sciences tukoretwo tugithomithia
na ona university ngima ona university mangi to ni tugika benchmarking no mbere ya tutanambire gucoka physical twambire weka kindu gitagwo follow guidelines cia Ministry of Education hamwe na Ministry of Health na juge ona first reopening ya makanitha nini uria ndari mutaramu wa guthondeka guteithiriria interfaith council guthondeka guidelines ya gucokia andu kanitha na twaroraga maundu ngurani andu megucoka kanitha atia no na cukuru no gwo turekire kurora andu ciana cigucoka cukuru atia kuria marakoma ri gukorwo kuhana atia na koguo kuri changes ciahanikire nyingi muno rumu yako magoni ciana 4 riu ndingi komuni ciana 4 ni ciana 2 koguo kuri maundu maingi muno macenjirie na ona tha ici tutie turathie full blown kana tutie turathie fiyo physical ati guthomithia ciana ciothe tondu angikorwo na kirathi kia arutwo 90 na kirathi kiwa ona mungigeria atia gwika spacing ciana no nginya ikare ugiciririkanagia ati ni marabatara kuiga distance uguo ona university ine uria njokete kumenya na kuona School of Public Health ni tukoragwo tugika health education and promotion na tugakorwo nginya tukirora na gukunja community ine our students tugakorwo tugithie nao ku na nikyo ndirauga tutiahingire College of Health Sciences uko tuiga kindu twitaga community diagnosis guthie kurora niki kiri in the community na tuguteithiriria community atia gukorwo makigitira murimu uyu kwa hĩndĩ tureka community diagnosis ni tukorwo tukieliminate kana tukiheana education tukika kindu twitaga health education and promotion kuri communities aria maturigiceirie nona ona uria riu turakiaria haha no gutwiko tugika ria mwanjita ni ngoragwo ngithathaura maundu maya wona ici njoke na hau thutha kidogo kuritio horo wa university kuria kuo ni tureka blended learning ni online na physical lab na tondu no nginya especially College of Health Sciences iragire kuhingwo niki tondu ni maundu maingi muno twikaga mari physical ndungihota kumeka online tondu ndungihota ni gukire telemedicine iria ukuhura thimu ugakorwo kiuria ndagitari ndiraigwa njiki atia na ndagitari akiri haha ngwicia ni turathie na mwena ucio no riu tugithomithia tutingihota kwamba kuma take through telemedicine tutambitie gumatwara laboratory ni kuria tukorwo tukirora different akoni mundu reka medical laboratory no nginyonio thakameri ukorora ki na ki akoni mundu reka medicine dawa ri ni iriku koguo ndungihota gukorwo tugithomithia fully online na koguo nikio turagiririe muno gukorwo tugika blended na nginya tha ici tureka blended turakorwo tugimathomithia online na riria gwatuika ni lab tugathie lab akorwo ni ward round cia thibitari magathie ward round icio akorwo ni clinicals nicio tuga no nginya mathie mathibitari no nginya mathie ku na nigetha makorwo magicemania na madagitari aria makoretwo kuo makorwo makimathomithia orona hamwe na ithui na ciana na tondu ni iracoka cukuru jamba unjitikirie njoke na hau thuthari ciana ni iracoka cukuru ciana ni iracoka cukuru na no nyende kwira mwiroreri ati mwana agicokaga cukuru kwira maundu gubatara niguo tugire new normal tati twi handu haria tutarari na tutiramenya tugukorwo haha nginya ihinda rigana atia koguo no nginya twikara tukiririkanagia ciana citu uhuthire mask na ndugacieka mask ka nduka korwo agicea na mwana ungi guikara tukimaririkanagia muno makiria no muri gurira ka pack na kuyoga muko no gure ka pack he bata nginya cia kuhura ona ni hari cia kuhura na mask ngwiciria ngiari haria mbere ni gwite mask rwagwo ni gwikira no ni kuri iria disposable utagaka nyuma nako gaka ni disposable mwana ucio akahuthira agagate by the end of the day no ciana ni irakorwo ikiheo ici cia material ati mwana inukari ni ukuhota ukahura ugakanika koguo mwana ucio ndangikorwo na kama kwanza ni kuraura koguo mwana ucio akorwo na kama gatirioma no nginya twirika tutatu nigetha akahurwo ni ekuhota ukahuthira rucio kau kangi gaikorwo kakiuma oroho nutritionally ndukae mwana waku irio cia cukari muno tondu hindi urakimwe cukari twi season ya homa ciana nyingi ndi ciahota gukorwo ikinyitwo ni homa na ni urakiona homa nayo ni iragiuka iga contraindicate muno tirakorwo tukimenya ni homa ihana atia no tondu ciana itiri irakinya hau hakugomero muno ni murimu wa COVID-19 he bata muno makiria ukorwo ugithaitira mwana waku na ni kujitegeria ndeka nini njuge tene gwakoragwo na andu metagwo bora afya na bora afya gwiciria nginyithania na lessons ira tukoretwo tukilan bora afya ari mundu wa public health ura wokaga kurora kwanyu ri mwina kioro na kioro kiu tugugo hau ni muthiaga kioro kiu awaginya gacira kaha ni hathietwo kana he na ime akorwo hari na ime akorwo kioro gitirahuthirwo
na ari na nginya powers cia gukomunekera no na nginya tha ici to tuka kindu thitha school health ni tuthiaga ma public health na to ni ndutete na Ministry of Health kure Kiambu ni tuthiaga kurora tu ciana ihana atia ndwara ihana atia ndimararia wega kumaririkana na kuririkania aciari to tugaga kindu kiria wera mwana anyita ni ekuhota gutwara mucie guthie mucie akiugaga taru ingigeria kwira mwana wakwa tio mwana wakwa njiraga hapana teacher alisema mwalimu araugire na koguo ni undu wa bata muno makiria as lessons learned no nginya tukorwo ona ithu tukinyita itemi ni itemi ria wewe mwenyewe nie no ri onge within the community kana ku ithu turanyita no guo thirikari no mundu ri onge wothe tukorwo tugithaitanira nigetha tutarithio gima wa mwiri na mbere kiugaga horo itanathie kwi ndagitari nake akiuga horo ni wega nebe juge ngwicira maundu maria kindu kiria kia mbere tambite kula ni ati gutire hindi ungihurana na muici uri wiki no nginya tumugiririe turi ithuothe na koguo kinguki giki gia covid kana maundu megie ugima wa mwiri ni responsibility yaku wewe wiki ta individual ithu turi community to ndarwaria aria angi maria hawothe na thirikari nayo ruhonge rwa Ministry of Health guthaitira na ithue aria turi institutions of learning gweka research na njuge kuri kindu riu tuthiete tukiugaga ati thirikari nyingi kana mabururi maingi ni tura move kana tureherera haria tugaga disease focused kurora tumurimu ati tukarora ni covid reke tuhura na covid tondu covid yoka ndia tigithirie mirimu irengi guthii na mbere na ndagitari ni akugwetete uhoro ucio na tondu maundu mau mangi mothe mari hori no nginya tumorora tukuruta mawira mau mothe hamwe nigetha tukorwo tukihurana na maundu mothe koguo health system itu ihana atia kuri policies ithondekagwo na ni ngoretwo mwaria policies ici igithondekwo na nikorwo hau ta mutaramu na twacithondeka ni tuona policy njega muno no implementation igakorwo iri thina ugacoka ugakora ati nginya magavana maitu handu mahuthire institutions iria iri kuo matiracihũthĩra akorwo we tari guku Kiambu kwĩ university iratu Jomo Kenyatta KU na Mount Kenya University no kuri ona ingi TIBS Thika Institute of Business ici nĩ institutions ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩteithĩrĩria muno makiria na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiĩ community niĩ thiaga ona ndikwenda kurihwo nguthie tu nitha njariria andu njere mundu ona waga kwimenyerera ri guguthie u no ni uguthie curative na koguo health system no nginya tumirore turore andu aria mararuta wira mathibitari mametagwo Human Resources for Health ni marathaitĩrwo mena PPE nicio tutithaga tukiuga tucoke turore at the community level community health volunteers na tondu marikuo na ni marutaga wira munene muno ri thirikari ni kiire kwa uhoro wao turambirie uhoro wa universal health coverage tureka piloting thaici it's another story altogether tugacoka oho tukarora information ni rakinya na nikio ni ukuragia inde ciothe mutahi wakagwe CS our CS arugama abagia gutwira today my fellow Kenyans riginya riu etagwo fellow Kenyan na koguo information hiyo ni very very important tukorwo tukinyita information kana niki kirathie na mbere oho tugakorwo tukirora leadership na governance ihana atia kana kure iguru ri aria marathondeka policy ici ri no guthondeka tu kana implementation nayo ina thina undu wa bata muno makiria. Asante sana ndio tutinarikia gucana twakorwo na ndagitari tugithie gutiriha andu maroreke hari maundu ma mothe ari to covid gucana kio kigo kira ninge inukia to covid kwena merimu ingi ugitura ningikora mwekoragwo tugitiriha kiringira andu aitu ni ati responsibility ya murimu kana haria ungikarwa mirimu ino yothe roka covid diabetes kana ke yajagia hari mundu angikorwo na especially even to muthe long term uria kurathi to mwana okira heagwo thwiti na kaheo juice na kaheo mugateri riri ndurateithia to mwana onake akura no akagia na murimu so reke twanjie gucokia responsibility at the personal level turie wega twimenyerere na ungiona neighbor kana ungithie handu ukore mundu ndaremenyerera either hari mirimu ino infectious kana mirimu ya umuturire kana irio iria raria tutuike each other's keeper na mirimu ino ikuo murimu uyu wikuo tikuga ati iri ingi ni thirite we have to be careful guikara andu magicekagwo dawa inyuo na andu matiga gwitura na especially gutire kindu kiega njamba ya ngwiraga ungioya muringo uria waku ukorwo kuga ni uguthie Mombatha
wamba guthie kwi makanika akakone gasaketa athie aceke the problem itire ndu munene kaga ni gukuhe confidence no uthie oyo ni mwega maguru cenjia absolutely a clean bill of health ikaga the same ugathie ukona ndagitari ugacekwo such that ukamenya ona kugiria riu ndi sawa na nginyete haha na kiono na ndaito maraikara mena na corona ni iratubundithirie iratwira one ikono ono ngitonga atia utonga waku na wa bururi ni ugima wa mwiri tondu ono ria mabũrũri maragwa na ria maundu mothe marathuka tukoragwo haria Rwaka wahituka Rwaka ita Kaigo stage na thibitari itu itagwo St Peter and Anne Medical Center. Thank you tuma na daktari Kennedy Jega na ninge daktari Susan Kagushia kuma kuria Jomo Kenyatta University hwaine tukorwo twina Michael Jega ninge daktari Kennedy otukigeria kuheriria ohoro igi uruma mwega wa mwiri wagicoka daktari ukigithirie speaker ukimwendia ku na ukimwena wake ndikire na uru wega asante sana tugitiriha mwathani ninge tuko tuna njoroge wa githiji no tugutiriha na kigo kia mwathani Akorintho wa mbere 3:18 na 19 uragira waganu rihia ringi o riothe riria mundu angika ritinyitanite na mwiri wake no uria uhuraga umaraya ni hetagiria mwiri wake we mwene kai mutoi ati miri yanyu ni hekaru ya roho mutheru uria uri thiini wanyu o uria muhetwo ni Ngai inywe mutire anyu inywe mutire anyu inywe ene muri agai mugena muthenya mwega gicoke thie studio A kuria njoroge wa githiji ari thiini wa metha ya mohoro da menyithia Chief Justice uria wagiuka Martha Koome ni hindi ari